Umĩte Naikuru kilomita nini mbere ya ũkinyĩte taũni-inĩ ya Moro, ũratũngwo nĩ mbica thaka ya matũra ma riri marĩa mahete ũthiũ mwerũ gĩcigo gĩkĩ na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ, mũgarũ na ũrĩa kũĩkaine nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Nĩ riri ũrĩa ũtũmĩte aingĩ kwĩrirĩria gũikara matũra-inĩ ma riri marĩa mahetwo marĩtwa ma matũra mamwe ma riri Nairobi ta Upper Hill hamwe na Runda, ndeto ĩrĩa aikari metĩĩire. Mĩaka mĩingĩ ndahĩtũkaga haha bara ndonaga o mĩtĩ na mbembe, no nĩ tarĩ o rĩmwe ndanjirie kuona nĩ kũndũ kũra nĩ kũndũ kũrakwo mĩciĩ na nĩ kũndũ reke njuge kũ develop ĩte na ihenya mũno na kũrathiĩ kũhana ta kũra overtake area ĩno ya Milimani na nĩ gũkũrĩte na nĩ kũroka andũ a mĩthemba yothe. Rĩu ũngĩrora aikari andũ arĩa mokĩte nĩ andũ arĩa a biacara na arĩmi, arĩmi arĩa marĩmaga itũra na kũu Moro nja nĩo mara invest kana marakũria itũra rĩrĩ rĩa Upper Hill. Kũndũ gũkũ gwitũ nĩ tũrerahĩra gũkorwo atĩ area ĩno itũ nĩyo ĩkuhĩrĩirie taũni na nĩyo kĩingĩrĩro kĩa Moro, na rĩu ona mĩkũrĩre ĩrĩa ĩrakũra nĩ tũkoretwo tũgĩ investors magĩka magĩrirĩria gũkorwo gũkũ gwitũ, na rĩu ona gũkorwo andũ manyitanĩte makorwo gĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kũratũma andũ makorwo mekwendete mũno. Kũringana na aikari a itũra rĩa Upper Hill, itũra rĩrĩ na marĩa marĩrigicĩirie makũrĩte kumana na thayũ na ũrũmwe ũrĩa aikari maikaranagia naguo ũtekũmakania ndũrĩrĩ ĩrĩa o mũndũ aumĩte. Ũrũmwe ũrĩa wĩ itũra-inĩ rĩrĩ ta rĩu athuri othe kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ gũkũ yothe nĩ ĩnyitanĩte, tondũ rĩngĩ hangĩgĩa na kaũndũ, mũciĩ ũngĩgĩa na kaũndũ, andũ othe nĩ manyitanagĩrĩra. Ũguo no njuge ũrũmwe rĩ, nĩ ũndũ ũmwe ũtũcokanĩrĩirie na kabira ciothe ci area ĩno. Kũringana na security nĩ tũnyitanagĩra ithuothe kũringana na maũndũ ũrĩa maroka menderete. Rĩu no wega gũkorwo atĩ tũkiuga all the tribes within the area tũkoretwo tũkĩnyitanĩra o maũndũ marĩa mothe tũrabatara gũkorwo tũkĩ. Ona thengia ya matũra maya gũkorwo kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ, aikari maugĩte kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩenda makinyanĩrio hamwe na mwarĩ waki wa barabara, gwĩkĩrwo kwa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ hamwe na gũtambĩrio maĩ matheru. No tũrie tũthondekerwo barabara tondũ barabara ti njega mũno na maĩ mheshimiwa nĩ erĩgĩte kwenja harĩa hena borehole haha rũgongo, no maĩ matirĩ matũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ rĩu ona community kana ithuĩ athuri aikari itũra rĩrĩ nĩ ithuĩ tũreheire maĩ na njĩra na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ twĩreheire maĩ ithuĩ enyewe. Nĩ kũrekereria compared warora ma estate marĩa mangĩ, matawa matawa nĩ kũrekereria na barabara ironeka ti njega, ngari nini citingĩhota kũingĩra gũkũ nĩ gũthũkia cuma, rĩu nĩ ũkuona nĩ kũndũ gũkwenda kũrorwo wega. Susan Kĩhĩka harĩa arĩ amenye atĩ ona gũkũ nĩ tũrĩ kura, koguo tũririkane mũno na MCA tondũ kuma o ta ũguo gwakĩrwo matawa maitũ nĩ mahorire, barabara nacio rĩ tũngĩgĩthondekerwo nĩ county government to tũgĩkene mũno. Gũkũra gwa itũra rĩa Upper Hill, Runda na matũra mangĩ marĩa marĩrigicĩirie kũhete ũthiũ mwerũ taũni ya Moro. Aikari a mwena ũyũ makĩrahĩra thayũ na ũrũmwe ũrĩa maikaranagia naguo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.